Agwa Andy Githuka ribaro itagwa maweka na hau bere tukwita ribaro wa Giandongo Mokayos. Yes. Agare na thina nonga ya gitomando acoka kigwa ningine marenga thimu akirigwo harafu mana de tojaga wizire thina wage na break through acoka kigwa thimu ne kate yarengeka akiroke uria what next or what has happened. By the way ugo nugo mundu aikiraga akeuria no wega imagine tali by the way Gen Z no marauga ati ndiye matwitire twetagwo Gen K next ka ithe de twetirokeria baby boomers next kana vintage baby boomers utire vintage Gen X next ithe no tumere mahenya macio turonira magitengera onogo marahaimbaga ngari-ini cia kiriani cia borithi ona githuku kiu mararageria borithi makamarekia ri tutikiota Mwere kete no kinyiria centro. Nakwira githuku kiu mararageria borithi ukona nginya marekio ri watagikihota aza na ndungimu convince you are not eloquent enough. Yes. Yeah, to make him understand whatever you are saying. Na nginya githweri ni bara githuku ni bara ithi tureretwo tukio twina thina tondu ithi ni twagikeneire iria ria nya o matiriu matio ni kekeu yes. And you used to drink milk from the government. Why should we fight a government that fed you? Aya go iria cukuru nigetha hota kirega the thirikari ugutura muturire-ini waku othe gutura ugaga na wikiri ugo ni sawa na wikiri beti ukanywa twiri tondu niwe wagayaga riria tigaraga by the way. Yes. Wakora ngrathi kenyu riria tigara na nari koroma ni guturaga mbica icio ria turia tugure twako tubangitwo kireti-ini uracoka ikaiga kirathi kia tondu kina ciana nyingi ikaigirwo kireti ithatu na wikiri event we niwe ugugaya ni woragaya na ni wona by the way he ndu takanyuagira riu hau na wagayaga mwarimu ari hau ugakaiga bagi nigetha thaa 7 tondu wina ngima nene na tunyeni tuni kana uri kanyuo kiinuka tondu ndukiuma anything haria ngaragu gukuhuragira nigetha ukueri ukameatangira ki na iria na ucoka uririkane atiriri ona mabuku ni twaheagwo mwarimu wakwa exercise book akameaturania na gatagati na yaimaga ki imagwe thirikari yes no coka uririkane ni twari na kindu getagwo radio lessons ise school broadcast school broadcast mukaigwa lesson ngima muthikiririe radio. These guys have not seen these things. They think that we are fearing this government. No, we've ripped from the government. Atenti radio yare hagwo irathi cianyu kirathi kimo kirado 28 na kiu kenge 32 mukanyitithania na kiu kenge 23 na mundu ucio wangira wi radio ina gatiga amwe kigerio mugacemania hindi wengi ona mari ndiaringio nao no, we've really benefited and that's the reason why you don't cut the hands that feeds you or fed you. Maybe that is how our problem started. Now we can't see the problem. Na nitwaziaga cibitari ugathondekwo na ndurutio naki yes ati thina uria ukiakorirwo wi cibitari o munene no cindano na ibuku rire waheo ni mwarimu ria tinanio maita meriri na guku thutha ni ungiathire nario cibitari na riandikwo ona toguo ndu maririkania atiriri Gen Z ya mere ati tiko maririkane ni kumera mtumere atiriri ithio maica maitu makorwo me mahuthu muno tondu mabuku na guku ni riakoragwo na guku mbere cover yario na maita maingi makorwo ringi me ma green cover icio kana I think blue kindu ta kiu uguo wakora cover na guku ni ukandika ritwa riaku na guku thutha ni time table yetagwo time table kaida wacha eni ila 2 times ya gado icio etagwo riri ndari kana ita multiplication table yes so we could pass with flying colors yes how could you fail and already the Mwakenya is there
maundu ma monete ma thibitari ithuĩ tũtimonete aca mokire gũthũka atĩ magũthiĩ thibitari ũgetio consultation ũkangorĩhĩa ngakĩ cindano ya gĩthecaga mũthoni na nowe ĩrĩtheca bata nĩ ikau itherũke wako na gathitofu kare gacu exactly gacu akigwa gacu gaitherũkia karatherũkia cindano cianyu na nĩcio irathecanĩte ira mũgĩcoka mugethe nĩ tũkũhũra thirikari ĩno ona to makĩma ĩguo nĩ kũrĩha marĩte ithuĩ twakoreire maũndũ me sawa agĩthomo okorwo nĩ mbeca cia wacimani mweta gĩciringi 20 cia wacimani BCG nĩwona BCG yes free BCG free of charge yes you are not paying anything during those days yes. So when you keep on shouting from the top of your heads that we love this government, of course we do. Yeah, there are so many things that it has done for us, and if it were maybe probably if it were not for those things that happened, maybe we would be dead. Of course. No wakoragwo rarĩire kana mũkaga rĩokaga maita merĩ na wike yes na nĩrĩikaraga rĩtiathũkaga ũrĩo nĩrĩathiaga rĩkaigwo kũrĩa ofici-inĩ ya headmaster tondũ nĩkũica maita maingĩ rĩaigagwo na rĩtiathũkaga aca na rĩathũka tũtiateaga nĩ mega mamenye ũguo no tũheagwo nĩ arimũ tũkĩinũka narĩo tũkarĩa ngima narĩo atĩ nĩ mara and we are still alive. The government never tried to kill us. Oh, we've really benefited. We have been brought up seeing a government doing these things. Of course. Na nieka maundu macio. Kile kina merio muno ni maziwa ya Nyayo. Yes. Rĩrĩa rĩrĩ na meria mũthuri reke ngwĩre na tũratathi kũrĩ andũ moka magatũ correct tu othe magathondeka rĩu kĩratathi kĩmwe gacoka ũgagĩcuria rũthingo-inĩ na to ũguo no wakora ningĩ no tũmaratathi twega mũno twagwakia mwaki tondũ mwena wa thĩinĩ he karĩa kana karatathi tarĩ ka naironi koguo kagwata ndwabataraga magayũ gatingĩhora na hĩndĩ ĩyo kwanja rĩngĩ nĩ kĩroko mũtikumbũkĩte mwaki Kumbeka mwaki nĩ ndũ matingĩmenya kumbeka mwaki nĩ kĩ Oradika muthoni ni we. Ora mwaki uri kuna na goja na gas. Areretwo na pro gas. Na mudo wa gas. Ati meko ni thiru. Wewe ndo kubeka mwaki. Ku. Let me tell you. Na ithuĩ nĩithuĩ twathomire maũndũ matũteithirie mũno. Yes, tondũ ririkane by the thirikari ĩno yarĩhire Ted Craft. Home science. Thigo nĩ twetumagĩra nguo. Yatukane especially gũtumũka. Gatumuka no ũratuma. Kamituma na back stitch. Kana stitches yeka twathoma na running stitch. Nĩcio icio. Yes. Rĩu nyũ mũkũrĩte na nguo ĩratarũka ĩgateo. Gũtumũka na nĩ gũtumũka ti gũtarũka nĩ gũtumũka. Ĩgatumuka ĩgateo. Yes. Our father is rich, you'd buy another one. Those Gen Zs, let Gen X now. Let them enjoy the few days that are left. They don't have so many days before they meet their makers. That is why you can see us a bit slow on the whole happening. We are wondering what is this that you are clamoring for. You don't have a lot of days left. Us. I'm fighting this for generations and generations to come. Hey. Probably in another life, but not this one. Okay, I'll do this for generations and generations. Oh, I'll one day we'll sit here and they say we made it. No, but the question is, how do you fight such a government or such governments? Yes. Na no, you know. Toro kanu yake duwe kwa dhana miaka igana. He's the same. He's Kanu. Maruku Kibet Kanu. Wagige Jori Kanu. His Excellency Kanu.
wa the DP wa Munyoro Kanu kaya Kanu ni toria kampuni di brandaga rebranding nä iria twakä rä a Kanu rä u twanyuaga rä rä a thirikari ya Kanu then yes so ũngĩkĩrwo atĩa na thirikari ta ĩyo yatũmire ndũgakue yakwete gĩa kũrĩa yakoya nginya gĩa kũnyua ũngĩhota atĩa kũrũa nayo ĩcoke ndĩyakoyaga mabuku yes wathiĩ thibitarĩ andũ arĩhaga kĩndũ agũthecaga na cindano cia gũtherũkio ũngĩmĩũria kĩ no wage hakũrutania ona ũngĩkorwo ũtarĩ ngatho ĩngĩkũria ko ũtarĩ ngatho ndagithĩirio kwĩ mũnini ũmĩre ĩhĩ nĩ thirikari ya UD ĩkwĩra we andũ agweta UK kĩndũ haha ĩno nĩ Kanu ĩgacenjia mathagu mweterera 100 years yes tondũ gwatuĩkie gwathana mĩaka igana mũndũ aigire ũguo 100 years yes na noyo rĩu ũrongĩtara andũ aingĩ rĩ ano ona hĩndĩ ndarĩ ona niĩ kĩnda delegate wa Kanu ndatigĩte warĩ na no njĩra warĩ member ndarĩ member kwanja harĩa kĩrĩa mũno harĩa mbere Kanu ũguo nĩ hatigani ũrĩa makinya mahĩtanagia tũtingĩrĩ nawe gũkũ twetia mĩgũnda tũkera rũciũ reke tũtigĩre mũgei wa Njoroge twecirĩge tũtietĩtie mĩgũnda ĩyo ĩtagia ĩgwetagia wiki ona karĩu nderĩga gwĩti ndirĩga kũmũigua no aretia ũ rĩu ndatigire gwĩtia no ũnokĩtia ũ rwĩ thirikari wengĩrarĩ gĩcuho mũndũ acomoka enda gũcuha na gwetha gĩa gũcuha nakĩo ũgoka na mũkwa ũgacuria ũgacuha ũkainũka wĩ mũnogoku ĩno ũkũinũka na hĩ ĩno ũkũinũka wĩ mũhũre ona athuri arĩa maikaikaraga makaumĩra makauga marenda mĩgũnda maiguaga ndimerĩga maretia ũ ndimerĩga kũmaigua ĩno nĩ thirikari ĩkuo takĩ kũgeithĩtio nĩ mũndũ wĩtagwo